Ndũkae kũigua guoya gwĩka ũguo. Nĩ tũramĩkire sure atĩ rĩu signature icio rĩu ti to Nairobi ũrĩa ciatwaragwo tene kũndũ guothe, ũgakora mũndũ aihũrĩirie maratathi ũguo. Rĩu nĩ decentralized. Ũhoro ũcio nĩ ũrekire atĩa? Nĩ ũracenjirie na njĩra ĩyo njega mũno ũguo. Koguo mũndũ wothe nĩ eke atĩa? Nĩ akorwo akĩyandĩkithia, na delay iria irakoragwo ciĩho no tũrathiĩ tũcieheretie. Ũhoro wa okorwo nĩ kandi ũramĩona after some time, rĩu andũ nĩ maramĩona na njĩra ĩtegũtinda ĩkĩgiĩka mũno. Na rĩu hena CEO mwerũ ũgwĩtwo Dr. Munene, no hĩndĩ araingĩrire wĩra ira, koguo nĩ hagũkorwo hena a new impetus ya kũ make sure atĩ maũndũ macio nĩ marathiĩ wega. In fact, rĩrĩa twanjĩrĩirie National Council ĩno, twamĩambĩrĩirie 2004, mĩaka 21 mĩthiru, na nĩ ĩkoretwo ĩgĩkũra na njĩra nene mũno. Koguo nĩ andũ aingĩ mũno makoretwo mateithĩkĩte, na ndũgakorwo atĩ we nĩwe wa mũico gũkorwo ũikarĩte hau ũkiuga, "Ĩ, ndingĩteithĩka." Ĩĩ. Na kwĩna marĩhi oro mothe? Rĩu no gũkorwo he mũndũ ũretigĩra nĩ ũndũ wa marĩhi. Marĩhi onokorwo no rĩmwe mekuo nĩ ta ciringi 500, na nĩ wega tondũ nĩ one off in a lifetime, eh. Na nĩ kũ make sure also andũ me serious o makĩregister maũndũ ta maya, tondũ kũregister no ta ũrĩa ũngĩthiĩ woe ID yaku ya kĩbandĩ, nona. Ĩĩ, koguo ti atĩ nĩ ũndũ atĩ andũ magĩrĩirwo kuona tarĩ kũrĩhio ũrarĩhio. Kĩrĩ nĩ wega gũkorwo na ũhoro ũcio, ĩĩ. Mũndũ ũngĩkorwo na mwana ta ũcio ũkĩrĩ na mawathe, ndarĩ aingĩra thukuru, nĩ tuge akĩrĩ na mĩaka, nĩ ahĩtũkĩtie mĩaka kwambĩrĩria, na rĩu agĩkwĩrorera, nĩ ikinya rĩrĩkũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩtacũkia? Wa mbere, o nĩkĩo tũikuaga mũndũ ona agĩũka kũrita, araritaya na mĩaka ĩngĩ 5 igũrũ, tondũ nĩ tũĩ atĩ rĩmwe ciana nĩ iceragĩrwo kũingĩra cukuru. No mwana o wothe nĩ ekwenda athiĩ o PP1, PP2, grade 1 all the way, tũkĩhũthĩre system ĩno ya CBET. Koguo mwana wothe na rĩu ũgakĩrora rĩu ũkorwo nĩ wega mũno ũhoro wa CBE, tondũ ũratũteithia ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, ciana imwe ciĩna disability no ikorwo itikũhota gwĩka physics na mathematics, na angĩ mageka. Ti kuga atĩ andũ matingĩhota gwĩka, nĩ wega tũ clarify hau, kũringana na ũhoti wa mwana o wothe ena na disability kana ndarĩ na disability. Nĩ ĩrateithia na njĩra nene mũno, tondũ rĩu ndona harĩ na ũhoro wa gĩthomo tarĩ ũkĩo ĩgũkram na kũnyita handũ hau, nĩ gũkorwo hagĩteithia ciana nyingĩ mũno ciĩna very good talents. Mũndũ akona ena kĩheo ahetwo nĩ Mwathani na kĩngĩmũteithia kuonjorithia, na nĩkĩo okora mũndũ rĩu ĩheo ndagĩkire wega ĩ, no nĩ mũini, nĩwona, no nĩ mũteng'eri. Na hena example njega mũno tandũ ta Henry Wanyoike na arĩa angĩ, na aini ta Ruben Kigame, onokorwo we nĩ agĩthomete nginya PhD, na angĩ tũkĩmoya aingĩ mũno. Koguo mũndũ ndakae kuga rĩu hau ndarĩ na mweke wake wa gwĩka atĩa, wa gũkũra, atĩ rĩu mũndũ wothe no mũhaka akorwo ĩ no ĩ material, no ĩ material, na ĩ material ciĩkuo. Rĩu nĩwonire 2017 kana getagwo Golden Kakuya nĩko gatongoretie Kenya yothe, na rĩu e USIU nĩ hĩndĩ ararĩkia gũthoma. Koguo ti atĩ mwana aiyũkio na ũrĩa we mwene aigana. Okorwo nĩ ciana iria ciĩna autism, nona, ĩ arĩa mena Down syndrome, arĩa mena cerebral palsy, arĩa mena intellectual disability, onao marĩ ona kamweke kao, arĩa mena dyslexia. Ona dyslexia, tondũ nĩ Ona, andũ andũ ma understand dyslexia, tondũ nĩ ũrĩa mwana agakorwo atĩrĩrĩ, ti atĩ we ndoĩ, no ndarahota gũthoma wega, na ti atĩ nĩ mũkĩgu. Is a very important aspect, na andũ magakorwo rĩu matirahota ku understand. Ona ciana iria ciĩna dyslexia, arimũ tũciyũkie Na wega. Ciana icio kwanza ikoragwo na dyslexia nĩ ikoragwo na ikoragwo talented mũno. Nĩcio ũkoraga mwana ena kĩheo kana taranda ya ũini, ya kũhũra keyboard, ya gũcora. Koguo to To gũkũramu na mathabu na kĩ. Ta rĩu ona Richard Branson ũyũ wĩigua Virgin Atlantic rĩ, nĩ arĩ dyslexic, na andũ angĩ aingĩ mũno, nginya mwanake ũngĩ wĩtagwo Tony Ndung'u. Koguo ciana ciĩkuo, na nĩ tũrarĩ na conference njega mũno kũrĩa, gwĩtagwo Kise last year, the first conference on dyslexia, ĩtagwo Dyslexia Rising Africa Conference. Tũrakorwo nginya na andũ me kuma US na kũrĩa kũngĩ, na tũrarĩria ũhoro ũcio mũno. Hena mũtumia wĩtagwo Esther wa Wa maĩ, ũrutĩte wĩra mwega mũno, nĩ ũmũĩ ũcio wa wanamũhotia haha. KCCL harĩa ũguo, Mirema. Ĩĩ. Rĩu koguo ciana iria ciĩna dyslexia, nĩ ndĩrenda kũ insist, tondũ nĩ ikoretwo ikĩhingĩrĩrio na njĩra nene mũno, na arimũ mahote gũkorwo magĩthomithio ũhoro wa kĩ wa ciana ici, nĩgetha ndũkanjie kuga, "Ĩ, mwana ũcio nĩ ndongomothi, ndoĩ na kĩ," yet mwana ũcio nĩ mũgĩ mũno na no ahote kwĩrũgamĩrĩra. Koguo education system itũ, tũgĩthondeka ũhoro wa curriculum, ũhoro wa kuma from one level to another, nĩ ũhoro ũcio tũgakorwo tũkĩũiyũkia na njĩra njega, tondũ ndigwĩciria nĩ rĩu okorwo kĩndũ gĩtagwo one size fits all. Ta rĩu gĩtĩ gĩkĩ rĩ, nĩ gĩikarĩirwo nĩ mũndũ ũngĩ itanoka. Nĩguo no hena mũndũ ũtangĩgĩikarĩra. Ti kuiga mũndũ ũcio ndagĩikara thĩ, nĩwanyita? No gĩkĩ nĩkĩo gĩ standard, ithuĩ tũtirĩ standard. Tũtirĩ atĩ level ĩmwe. Ĩĩ, Ĩni ona rĩ warora mũno rĩ, ũkona handũ hau nĩ akorwo hena gathĩna tondũ wa rĩrĩ, hau no mo is normal. Wakĩrora iniũrũ rĩaku rĩtihana ta nĩ iniũrũ nĩguo rĩhana Na ũguo. nĩ na hihĩrio. Ĩĩ, no ti kuga nĩ rĩiga rĩna rĩrĩa rĩngĩ. Ona mwena ũmwe nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ ũngĩrora wega. Twaria ũrĩa kũrĩ. Koguo nĩ tũtige kaũndũ kau ga gũkorwo tũkĩhana ta atĩrĩrĩ, tũramenithĩrĩria andũ amwe ĩ, nĩ gũkorwo atĩ matitũhiana. Mũndũ ũcio nĩ wa gũteithia. Na niĩ reke ngwĩre, nĩ ngoranĩte na andũ a goro mũno, goro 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 mũno. Tondũ ta rĩu rĩ, hena ũrĩa mũndũ akorwo ta profession, ũgakorwo ũhana ta ũhana kĩ profession kĩna. Wekĩra mĩwani ũguo ũkona mũndũ ũcio anga ahana ta ndagĩtarĩ. Those are just perceptions. Thikũ ici ta Na no tũragĩthiĩ tũgĩkuũkagwo. Ĩĩ, ndĩrakorire rĩrĩ mũirĩtu, ndĩrathire handũ Kenya Society for the Blind, hau reception-inĩ ndĩrona mũirĩtu aikarĩte thĩ. Mũirĩtu ũyũ nĩ mũthaka mũno ĩ, ena mĩwani, gacuĩrĩ gathondeka wega na gakuo gatarĩ karaiha raihu wega kinyĩte ĩ kona nĩ unĩka slay queen ũguo. Njuge ũguo. Karagĩkenia maitho. Kenguonie ena backpack. Nderero yakwa nĩ araihai. Ena backpack. Ĩ nĩyo ĩngĩũria. Hau reception hatirarĩ na thitima. Right? Ndoria mũirĩtu wĩtagwo Bethi wa Ndia rĩ, aranjĩra aranjĩra na wĩcagĩra we nĩ ndona ĩ we nĩwe ũrĩa nyonaga. Ĩ ndamwĩra ũũ nĩwe, nĩ ndamwĩra njĩtagwo Maigua. Rĩmwe nĩ nyendaga kũria njĩtagwo Maigua tondũ marĩtwa Maigua matirĩ wega. Aranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ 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 ndĩ actually ndoka gũthondeka thitima, ndĩ wa Kenya Power. Ndamũria, tagerera we ũkorwo wĩna kĩaburoni ũguo ĩ ũrĩa kĩ ũguo. Anjĩra ĩ thikũ ici rĩ tuthiaga ũguo nĩgetha tũtigatinde tũkĩũria marĩtwa. No ũngĩmũrora rĩ, wĩrwo nĩ technician wa Kenya Power, no ũkararie. Kwa e mũirĩtu kwanja. Ĩ mũirĩtu na na nĩ ka Gen Z ĩ ũrĩa ndakĩmuonire. So ndũkĩanjia kuga atĩ andũ a fulani mahana ũũ. Tau tene nĩ hararĩ kaũndũ very odd kuoya mbica na thimũ. Nĩguo atĩ ũkoya thimũ yaku kanjia kũhũra thimũ, ilikuwa inaonekana kama ni ushamba. Nĩ rĩu ta rĩu ona journalist rĩ, journalist rĩ, ũngĩona mũndũ ũrathika live streaming rĩ, kana ona ũrameme, ona nĩ ũkuona mũndũ woka agakwĩra ndĩ wa Kameme TV, kenguoe na thimũ ĩno na ngũrekondi. Ĩ tene gũtiarĩ. So things have started changing. Tutige gũkorwo na kapeceni kau atĩrĩrĩ, atĩ hena andũ ũngĩona mũndũ ũikarĩte thĩ na arataipu na kũgũrũ tondũ moko make ndakĩrĩ namo rĩ, ona oe kwandĩkĩra composition na arĩkie kana agũcorere na kũgũrũ, nwanyita mbica ĩyo no ĩkorwo ĩ njega, nwanyita. So that is the kind of thing gatho tũraiga atĩrĩrĩ, twanjie kweheria meciria macio makuga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa wĩna wathe gũtirĩ ũndũ atangĩhota. Ũcio ũreka ũguo, ta rĩu hena handũ andũ makoragwo nĩ restaurant, andũ arĩa othe maragũcabu nĩ deaf. Na nĩ egũta gwĩka atĩa gũkũcabu wega na wĩke atĩa. Koguo andũ maheo mĩeke na nĩgetha mahote gũkũra. Ta rĩu kũrĩa Kenya Airways nĩ twatwarire ũmwe witũ, rĩu nĩ air hostess, no mbere yoneka ndengwĩhota atĩa. Carrefour, nĩ gwetha kũgweta makambuni marĩa makoretwo makĩ-employ Ĩĩ, no andũ arĩa wega. mena disability. Carrefour ũngĩthiĩ kũ nĩ ũkora andũ aingĩ mũno. Safaricom nĩyo ĩtongoragia, Absa Bank nona kũrĩa L'Oreal, kwĩna kũndũ kũingĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra nao, magathiĩ magakorwo nĩ maiyũkĩtie andũ arĩa mena disability na magakorwo makĩ-perform gũkĩra nginya andũ angĩ, ona wakorwo rĩu mũndũ nĩwe branch manager. Nĩwanyita, no mbere yonagia atĩrĩ tarĩ wa gũteithio. So please tũiguithanie atĩrĩrĩ. Ona ningĩ andũ arĩa rĩu maroneka me street-inĩ magũteithio nĩ mũndũ mũgima rĩu ũretua ena wathe. Ene. Koguo nĩ wega gũkĩhĩmbĩria andũ arĩa makĩrĩ na mawathe, tondũ maũndũ no mathiaga magĩcenjagio toguo ũrakiuga, na maybe nĩ tũgagĩkorwo na president kana One day. atongoria Amen, yes. makĩhana ũguo, tondũ ti kuga atĩ mũndũ ũcio ndareciria. Nĩguo president na nĩ waiga, nĩwe waiga, in Jesus name tuge amen. Amen. Na tugere kameme na May it be tũpossess so. ũhoro ũcio tondũ nĩ ũndũ mwega mũno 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 andũ matige makĩanjagia kuona ona minister wĩna disability. Nĩ very important nĩgetha andũ manjie kuona atĩrĩrĩ, no tũkinye hau. Ta rĩu niĩ nĩ ndarĩ wa mbere wĩna albinism gũtuĩka MP na senator. No we nĩ wahũra na haro, nĩ warũa mbara ũngĩgakinya hau, maybe arĩa megũgĩũka thutha waku rĩ, nĩ we nĩ ũgũkorwo maturĩire gacĩra. Already ta rĩu mwanake wĩtagwo Pepera rĩ, nĩ mũmbunge wa kũrĩa Webuye. Rĩu niĩ ndarĩ nominated rĩu agĩthurwo ekire ũguo. Ngũhe karũgano na nĩ wega watho nĩ ũraria mũthenya wĩ thĩinĩ wa roho. Gathoni. Twambĩrĩirie na mahoya. Na mahoya. Thengio, Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Jesu na ndiĩtigagĩra kuga ndĩ mũhonoku na ndĩ mũhunjia wa kiugo. Amen. Na ti kuga atĩ ndĩ mũthiĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ, but I am very, ona tũkoragwo nginya na kesha nginya gwakwa wabici ũmũthĩ, tũkoragwo tũkahoya na tũgeta Mwathani. Rĩu rĩ, gwĩka ũguo ngona mwanake akanjĩra ũũ, rĩu ĩ bũrũri ũyũ witũ ĩ nĩ mũru mũno, ndĩrona wĩra ĩyo hĩndĩ ĩyo araikara Kangemi. Hey, no nyende ũndeithie gũcaria wĩra. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ tũrathondeka Albinism Society of Kenya. Hey, ngĩkĩmwĩta, agĩũka, ngĩmwĩkithia interview. Mwanake ũyũ, out of 100 anyitire 24. In fact, ndirikanaga 76 tondũ nĩ ciagũire mũno, no ngiuga deliberately ũyũ nĩ ngũmũhe chance na ndĩmũtrain, tondũ rĩrĩa we ũreka kĩndũ gĩtagwo succession management kana advocacy, no mũhaka ũkaroraga atĩrĩ, harĩa we ũngĩaga gũkinya, mũndũ ũngĩ no akinye. Ehe, no akorwo ena 20%, we wĩna 80. Ĩhĩ, ndũranyita hau. Ndaiga atĩrĩrĩ, nĩ wanjia gũtetera andũ arĩa mena wathe kana andũ arĩa, the people you, whatever ũratetera, andũ arĩa agenda wĩnayo. No rĩu wakĩona atĩrĩrĩ, wanjia pioneering rĩ, hena kaũndũ gathiaga ho, no mũhaka ũmente andũ angĩ moke mateithie nĩgetha harĩa wakinya angĩ makoerera. Na niĩ hakwa ha 80 na 20, ndĩrauga atĩrĩrĩ, we wĩ in the management level, no ũkorwo wĩna 80% ũtarahota gũkinyia 20%, nake ũrĩa tondũ ndarĩ na 80 oka na 20 ĩyo percent rĩ, ĩgakorwo ya 100. Exactly. Very well, very well. Rĩu rĩ, mwanake ũyũ rĩ, ngĩmwandĩka wĩra mena kangĩ, mwanake ũngĩ wetagwo Aceka. Ĩ nĩ ũyũ rĩu ruo rũcinĩ ndatũra ngameraga, "We can do it, we can do it." Today both of them acio, ũmwe nĩ mũmbunge wa Webuye na ũcio ũngĩ nĩ MCA wa kũrĩa Ikoromani. Andũ aigana erĩ ngagĩkena mũno tondũ nĩ wakiuga nĩwe waima na ũhoro ũcio mwega waiga atĩrĩrĩ, arĩa magoka thutha witũ matigakorwo mena thĩna, tondũ ta rĩu rĩ, mũndũ wothe ũngĩũria nĩ hena Mwaũra, ĩgakorwo point of reference. Wakora kũrĩa gwĩtagwo US, ona ũhoro wa advocacy ya mũndũ mũirũ, before Obama nĩ kwarĩ na mũndũ wĩtagwo Jesse Jackson. Before Jesse Jackson nĩ kwarĩ na Martin Luther Jr. na angĩ na Malcolm X tũtangĩkorwo tũkĩmagweta. Koguo nĩ gũtiganĩra, no rĩu mũndũ ũrĩa wanjagie pioneer, ũrĩa waiga nĩ ũrĩhaga thogora mũnene mũno na nĩ kwĩrutĩra, ũgagĩkorwo ũkenete ũkaiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ wega ĩ nĩ kũhũthĩra, tondũ ti niĩ wa mbere gũkorwo ũguo, no ũgatemera andũ arĩa angĩ njĩra. Ta rĩu hena mũtumia warĩ wa mbere kũrĩa US gũtuĩka Secretary of State wetagwo Madeleine Albright. Ehe, in fact, ona gwakwa wabici hena kairĩtu getagwo ũguo, Madeleine Albright auka. No after that rĩ, nĩ gũkĩte ũngĩ wetagwo Condoleezza Rice. Rice, yes. After Rice nĩ gũkĩte Hillary Clinton. Ona tũtingĩtinda tũkĩũria nũ, tondũ it has become no normal. Ũguo noguo nginya macukuru marĩa mena ciana iria maraiũkia. Ta rĩu right now hena thĩna tũgĩkorwo twĩ naguo warĩ na cukuru, no rĩu it will become a norm. Nĩwanyita? Rĩu mwana ũngĩ ũkanyita ĩ etwo Lenana rĩ, tũtikanjia gũka kuga kameme atĩrĩrĩ, ndanaheo ona chance. To Lenana tu, to rĩu mathukuru maingĩ rĩu ona arũgamĩrĩri a mathukuru nĩ metigĩra. Ĩĩ, na mangĩkorwo na mwana, tuge wĩna kesi ya gũkorwo mwana ena wathe Physical. Mũnene rĩ, no agĩ consult. Ĩĩ, ningĩ rĩu andũ mathiaga mathomithanĩtie. For example, harĩ na cukuru ĩmwe tu ya physical disability ĩtagwo Joy Town Secondary. Right now they are quite a number. The first school ya visual impairment, ya blind rĩ, ĩtũrĩte ĩ Thĩka. Right now gũkĩrĩ macukuru mangĩ maingĩ, kwĩna ĩngĩ ĩ St Order, hena ĩngĩ ĩ Likoni ĩna ũguo. Cukuru wa deaf warĩ wa Kambui. Rĩu kwĩna Tũmũtũmũ, kwĩna Lisahola, so no nĩ andũ maimĩte ĩgathiĩ yongererekete ũguo. Ũmenyo naguo ũthiaga wongererekete, tondũ noguo nginya andũ marathiĩ magĩkaga research, kanjia kuona ti ũguo ndĩreciragia, andũ magakorwo me ma expert ta Esther wa maĩ nona ũguo ũguo, tũgathiĩ ũguo, tũgathiĩ ũguo twakanĩte na bũrũri wakorwo ũgĩthiĩ na mbere. Right now ũngĩrora wega, and now allow me to use that example, nĩ ngoretwo Ngai akĩndeithia gũthiĩ mabũrũri ma Africa, ona ona makĩria ya Africa. Ta rĩu last year nĩ ndĩrathire Zimbabwe, ndarĩ Ethiopia, nĩ ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Botswana na South Africa. Ũkona mabũrũri mamwe tene wathiaga kũu Zambia, Namibia, me thutha, no status ya mũafrika rĩ, ona andũ makĩmemithagĩrĩria rĩ, nĩ improvete mũno for the last 20 or so years na njĩra nene mũno. Nona koguo harĩa ikagio rĩ, tiho ĩgũaga. Na ndĩmwĩre we ndũkanjie kũigua ta tũraheana ng'ano cia marimũ haha kana nĩ possible, tondũ no ũkorwo wĩ mũciari. Ũgakĩanjia kũũria atĩrĩ, maũndũ maya Mwaũra araria rĩ, no nga we angĩhota? Aca, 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 ngwĩre niĩ mwene ndaciarwo ũguo niĩ mami witũ erirwo aciara mwana ũhana ngũrwe. Ngũrwe ĩyo nĩyo yaragĩrĩria bũrũri wa Kenya. Waigua, ngũrwe ĩyo ĩtagwo ĩyo rĩ, nĩyo ĩtuĩkĩte mũmbunge, nĩyo ĩtuĩkĩte senator, na rĩu mami agetwo nyina wa mheshimiwa. Ĩni, Nĩwanyita? aha, Na mwaria ngakorwo wa atĩrĩrĩ, thirikari, ũrĩa yes. we niĩ mwene rĩu tondũ ndarĩkia form 4 anjĩrire atĩrĩrĩ, menyerera ndũkanae gũtuĩka mũrigo kwĩ niĩ. Nĩwanyita? Ngiuma hau nja, ndiamũcokeirie, ngĩĩra na ngoro, mami we ndũĩ we nĩkĩ nĩ mwana ũrĩkũ wĩ nake haha. Tondũ we onaga atĩrĩrĩ, ngakinya o high school nduĩke principal wa high school. Nĩakĩona ndĩ no nduĩke mũtongoria, tondũ secondary ndakĩrĩ head boy na kĩ. No rĩu rĩ, nĩwona harĩa Ngai anginyĩtie. Koguo ndũkae kuga atĩ mwana waku ndarĩ na value kana ndekũrũgama tondũ ndũĩ kĩrĩa Ngai amũigĩire. Ningĩ, angĩkorwo mwana ũyũ waku tuge no korwo ndakahota kuma mũciĩ, hena mũtumia ũmwe wangenirie mũno, reke ndikamũgwete rĩtwa tondũ ndikĩhetwo rũtha rwa kũmũgweta, no arĩ very senior. Na akĩnjĩra kaũndũ kangenirie mũno mũno mũtumia ũcio, na ũgeithĩke harĩ ũrĩa onokorwo ndũngĩmenya nĩwe ndĩraria ũhoro waku, na kana no ũmenye. Anjĩrire atĩrĩrĩ, ciana ciao ciothe nĩ ciagimarire ĩ, ehe, magĩtigwo tu na kana na mwanake wake wĩna autism, mena mũthuriwe, mena mũthuriwe, mena mũthuriwe, nĩguo ena mĩaka 30 ĩ, no rĩu nĩwe ũramaruta ihoru. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ aciari ciana ciagimara matigagwo marĩ erĩ o ũrĩa marĩ mbere. No rĩu rĩ, we wanjie kũrora nĩ kĩheo waheo nĩ mwathani, ũgĩciria mwana waku wathire Amerika akoe gũcerera rĩ, no rĩu nĩ waheo mwana mũngĩtũrania nake, ũmĩkage sure they are okay. Ĩ tondũ hena severe disability, na tũtikage kũhenania haha tũtue tarĩ maũndũ mothe mwana ũcio ndangĩhota kwĩrũgamia we mwene. One. Take it as a responsibility, tondũ tarĩu nĩ ũrakora ciana aciari rĩu ciana ciagimara rĩ, makome very lonely. Na nĩ wona rĩu nginya rĩu maũndũ nĩ mathiĩte mũno gathoni witũ, wakorwo atĩ tũti ũrĩa twaikara community. Ta rĩu ona ũmũthĩ ũyũ, na nĩ wega kuga ũguo ĩ, ona makazini matiraranĩria ũrĩa twararanagĩria. Wanyita? Ona andũ matirahota rĩmwe ũkona matirathiĩ nginya gĩcagi. Gũtirĩ Ona na family gathering icio. Ĩ, iria ciarĩ tene. Na ona mũciari nĩ egũikara mĩeri mĩingĩ atarĩ ona ciana ciake. Na no kũrathiagwo gũthiagwo. Gũthiĩ gũkinya handũ twanjie gũtwara aciari aitũ kĩrĩa citagwo atĩa, manyũmba ma andũ akũrũ, mĩciĩ ya andũ akũrũ. Gũthiĩ gũkinya hau, no ũrĩa kũhana, we wĩna mwana ũrĩa ũgũkorwo nĩ mũgũikara nake kahinda karaya gũkĩra andũ arĩa angĩ rĩ, ona kĩu gĩ kĩrathimo. Tiga kuona atĩrĩrĩ tarĩ mũrigo, aca. Tondũ Ngai arĩ na gĩtũmi na agĩkĩona atĩrĩrĩ, we nĩwe ũkũhota kũiyũkia, na ũkorwo na ũkamenya atĩ atĩ ngerenwa ĩrĩa nene mũno tũkaheana matiri. Nĩ twaria haha twaiga ta andũ ahonoku atĩ ona nĩ tũkũhoete, na ndaiga atĩrĩrĩ, ona nĩ ngwenda kũheo ngerenwa ya kuma gũka gũkũ Kameme ndĩrĩ wa mbere 27 rĩrĩa ũnjĩrĩga to ũkorwo no ngakiuga atĩrĩrĩ, ndĩnyihĩtie na njĩra nene mũno, tũrutĩre wĩra tũrutĩre wĩra wake, tondũ ona gũkũ mũndũ wa gũkũ thĩ ndekuona we wĩ mwarimũ, ĩ wĩ mwarimũ ũtũrĩte ũrutĩte wĩra wa ciana iria ciĩna mawathe, na mũcara waku ndũrĩ waheo nginya special allowance, na we ona ũraruta wĩra gũkĩra arimũ arĩa angĩ, ũkarigwo tarĩ we wĩ mwandĩke. Menya nĩ wĩra wa mwathani ũreka atĩa? Ũraruta. Ũraruta. Na nĩ ngoretwo na arimũ ta acio ndanjia gũthiĩ round, tondũ nĩ ngĩthiaga, development na publicity cia maũndũ ũrĩa thirikari ĩkĩte rĩ, no mwaka ngathiĩ special school. Nĩ twarĩ na kũrĩa Menengai Comprehensive School, Kĩrĩnyaga, kũrĩa Ole Sankare, kũrĩa Naroko. Nĩ tũthiĩte kũndũ kũingĩ, we ndingĩgweta macukuru marĩa mothe tũthiĩte, no mwaka ngathiĩ cukuru macukuru ona ngamarehe hamwe rĩrĩa ndathiĩ a certain region, nginya ngakora nginya andũ angĩ twathomaga nao university, no rĩu mũndũ nĩwe in charge wa twana tũingĩ special school, special unit. Rutai wĩra na kĩo, menye atĩrĩrĩ, wĩra ũcio rĩ, nĩ mwathani ũreka atĩa, no wage kũ recognize-wo, no Ngai we igũrũ nĩ onire we nĩwe wagĩrĩire kũruta wĩra ũcio, na he will give. Na nĩ ũkona atĩrĩrĩ, onokorwo ũkona tiwe directly, njiarwa ciaku, mwana waku nĩ athiaga ina twaragia na andũ angĩ ĩ, ũkona atĩ mwana wa pastor, Ngai nĩ amũrathima nĩ ũndũ wa wĩra pastor ũrĩa ekĩte atĩa? Arutĩte. Arutĩte. Koguo reke tũrore, tũtikarore maũthĩ nĩ mega na nĩ maingĩ, no mangĩaga kwaga rĩ, ũmenye hena Ngai ũrĩa wĩ igũrũ ĩ, ũroraga gĩthimi kĩrĩa kĩrĩa kĩama. Na niĩ hakwa, mũhecimiwa, ingiuga atĩrĩrĩ, we mamu wanyu nĩ akũiyũkirie na ngoro ĩmwe, na we gũkinya hau rĩ, nĩ mamu wanyu wagwĩkĩrire mwĩhoko thĩinĩ waku na ũkĩona bata wa mũtũrĩre, tondũ korwo mũciari waku nĩ agũthinĩkanirie. Agagũikagia na thutha, wehera, we ndũngĩhota, ndũngĩrĩ haha ũrĩ. Hihi, ũngĩarĩria mũciari atĩa? Ĩĩ, nĩ wega mũno Gathoni nĩ kũruta point ĩyo, nĩ njega biũ. Mami witũ na cũcũ witũ nĩo manderire. Na cũcũ witũ arohurũka kwega kuraga. Tondũ eraga andũ, "Ũkai, ũkai mũmuone, gĩkĩ nĩ kĩheo twaheirwo nĩ Ngai." Rĩu aigua ũguo nĩ kĩheo twaheirwo nĩ Ngai rĩ, kaũndũ kau nĩ kamenyaga ngaigua ndĩ special. Mwana wa magegania ũguo, na matiahithaga. Aca niĩ matiahithaga. Ndaikaraga hau ũguo, andũ magoka na reke ngũthekie. Andũ moka hau makarũgama ũguo mũndũ akuĩte ngũ ũguo. Ĩka na kĩondo, akerorera ũguo. Angĩ makaiga hau na hĩndĩ ĩyo ndĩrakĩigua, "Ũkai mwĩyonere kana ka mĩhianano." Rĩu ona andũ makoragwo me maũndũ maingĩ ũkaigua atĩrĩ, kaĩ mwana wa mũhianano egũkĩ nĩ kana ka mũhianano karateng'era kareka ũguo. No Aya. kwaga ũmenyo. Ah, no kwaga No kwa- right ũmenyo. now ndarora rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩu twĩ public, andũ nĩ makoretwo maiyũkĩtie ĩ. We mũciari ĩka ũguo, please, ndagũthaitha. Na kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga mwana wĩna disability o yothe erũgamie wega nĩ wendo. Muhe unconditional love, na rĩrĩa egũ strain ũmũteithie kĩũrĩa, na please to overcome ka challenge kau ga kwanjia kuona ti niĩ nĩ mwana aca, rũgama nake, nĩ akauka kũririkana. Nĩ waigua ndĩragana ũrĩa ndĩragana cũcũ witũ na mami witũ. Mwana ũcio egũtũra aririkanaga atĩ nĩma nĩ warũgamire nake. Onake nĩ amenyaga mona mwana wĩna wathe nĩ amenyaga atĩrĩ ena limitation fulani, no ĩra depend na ũrĩa ũreka atĩa, ũramũnyita na ũramũiyũkia. Ũramũiyũkia. Koguo please wĩtĩkĩre kwanza we mwene wahĩtũkĩra that, ũtige denial ya kuga atĩ mwana waku ti tofauti ta arĩa angĩ. Na waĩtĩkĩra weka ũguo, ũkamenya atĩrĩrĩ, na ona thikũ ici nĩ kwegega tondũ no ũgĩthiĩ intaneti-inĩ, ũka Google, rĩu kwĩna AI, ũkandĩka condition ĩyo, ũkauga atĩ, "As a parent, how can I help my child?" Ũkanjia gwĩka ũguo, ũkoria mwarimũ, ũgeka ũguo, nĩ ũgũkora nginya kũndũ kũngĩ ona we nĩwe ũĩ nginya gũkĩra ndagĩtarĩ, na ũgakora nginya we nĩwe nginya ũĩ gũkĩra mwarimũ, and that's okay. Thoma, thomithie, be humble enough handũ ha kũgũrũka na kũrakara, mere, "Hĩ, kũringana na ũrĩa njũĩ gwĩkagwo no ũũ." Na mũndũ mũgĩ nĩ egũkwĩra atĩ, tondũ rĩu rĩ, wamũteithia rĩ, not only ndwamũteithia akorwo akĩhota gũteithia mwana waku, ona ũrĩa ũngĩ ũhana take. Nona twĩke advocacy na awareness ĩno ũguo gwĩke kũndũ kuothe, tondũ twaigua ũguo nĩ ũndũ wa kĩ hĩndĩ ĩno aciari na aciari makorwo mena ngurubu cia ciana iria Manyitanĩre. Manyitane nĩgetha mũtũrĩre wĩke atĩa, ũhũthe. Ũhũthe. Tondũ rĩrĩa rĩu woka waitũrũra harĩ mũciari ũngĩ wĩna mwana ta waku rĩ, nĩ mũgũteithania. Ningĩ wathiĩ wakorwo ũkĩaria na mwana na mũndũ ũngĩ ũhĩtũkĩire maũndũ macio rĩ, onawe mwene nĩ ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩka. Ta rĩu hena mũtumia wĩtagwo Sylvia Moraa, athondekete a very good center ya ciana iria ciĩna autism haha Westlands. Ndathire kuo ngĩmaka mũno, sensory kĩ ũguo, very advanced, na tũka encourage KISE ĩrute wĩra na andũ ta acio, One. tondũ mena specialization. Ciana ciathiĩ kũu rĩ, to kũribaywo Kenyatta, iribayagwo kwĩ Esther wa maĩ na Sylvia na arĩa angĩ, na ndaragia na mũtumia ũngĩ, nĩgetha rĩrĩ we have centers of excellence, tondũ mũndũ ũthiĩte akagiĩkĩka ta rĩu nona rĩu okorwo nĩ ũndũ wĩgiĩ politics, ndũkĩanja kuga atĩ gũtirĩ na mwaũra, tondũ tũthiĩte Ngai agatũhe mĩeke ĩyo, na noguo waiga Ngai enda rĩ, rĩmwe nĩtwakorwo na president wĩna disability. Nĩwanyita the same case other ways, wathiĩ wanyitana na andũ, ũkamenya, ũkamenya, ũkamenya ũguo, no ndũgĩthikĩre hau ũkiugaga, "Ĩhĩ ĩ gwitũ mbarĩ citũ nĩ kũrumwo twarumirwo ciathire tekĩrĩ." Ũririkane some of these impairments twĩ nacio rĩ, nĩ hereditary. Ta rĩu nona albinism, ndĩmĩre tondũ rĩu nĩyo nĩngũkĩaria ũhoro wayo wega rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩ 50-50, nĩ serikali ya nusu mkate, mũthuri 50 na mũtumia kĩ 50. Nĩgetha agatuĩka 100. Koguo ndũngĩanjia kuga atĩ nĩ mwena witũ, tondũ ona ũtarĩ ona ũtekũmenya, tondũ we gũkorwo wĩ karia rĩ, no mwana ũngĩ mangĩathiĩ macemanie mĩaka ĩngĩ gũka rĩ, no hagakorwo. Ndũgĩthaithanĩre tũcũcũ tũna tũu gwaku ĩ wanjĩrie gwĩka, and ndĩraheana ĩyo ta example. Koguo ndũkanjie, ndũngĩanjia gũ question, ũnjie kuga atĩrĩrĩ, "Ĩhĩ, gũtiagĩrĩire gũthiĩ ũguo." Aca, ũcio nĩ ũndũ we wa gũkora ũrĩa maybe ũtaroĩ wa kuma njiarwa na njiarwa, na nĩ it's okay, tondũ Ngai akĩũmba rĩ, kaĩ atũmbire twĩna mahĩtia? Na akĩrĩ ona mũbango. Thank you. Yeah. Aya, kwĩna tũgĩũka arimũ-inĩ, arimũ aitũ kana sector-inĩ, okay, tũkĩrĩ o sector-inĩ ya gĩthomo, kwĩna namba nini ya arutani arĩa marakĩbundithia ũhoro wĩgiĩ kũ deal kana gũthomithia arutwo arĩa makĩgũmĩirwo nĩ na mawathe. Nĩ atĩa tũngĩka kana nĩ atĩa ministry ya gĩthomo ĩngĩka nĩgetha arutani namba ĩno ĩkĩongererwo ya arutani, nĩgetha gũkuruhania arutwo othe na gũtigĩrĩra atĩ hatirĩ mũrutwo O ta ũrĩa thirikari yugaga gũtirĩ mũrutwo gũtigwo na thutha hoka nĩ mĩeke ya gũthoma. Wa mbere nĩ wega tũkĩrĩkĩrĩria discussion ĩyo tuma nayo hau tuge atĩ Ngai arutaga wĩra na hiũ iria nduhu, aconũrithia iria njũgĩ. Koguo Ngai nĩ egũgũteithia nĩgetha onanie atĩrĩrĩ, ona mwana waku ena bata. Na akũre encouragement nene mũno. Tarĩu mũndũ wĩtagwo Steve Hawkins, nĩwamwona? O ũngĩamuonire ũguo nĩ aracokire arahurũka. Na he was one of the best physicists. Ĩ wa physics. Ona mũndũ angĩ hau ona okorwo nĩ twĩ ta rora mũndũ wĩtagwo Stephen Hawkins. Ũrore ũrĩa arĩ na arĩ na physical disability. Koguo wathe wa marũngo. Koguo mũndũ akorwo ĩtĩkĩtie atĩ gũtirĩ mwana wokire gũkũ atarĩ na purpose. Ndũkanahenio. Arutani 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 mathukuru-inĩ. Nĩ ndĩroka atarĩ na purpose. Koguo mũndũ wothe ũkĩruta wĩra ũcio akorwo akĩmenya mwana o wothe ena purpose. Now harutani rĩ, nĩ gũkoretwo kwĩna shortage ya arutani generally. Ĩ generally. Na nĩkĩo thirikari rĩu ĩkĩte atĩrĩrĩ, ĩkandĩka arutani 100,000 kuma rĩrĩa twaingĩrire. Tũkĩanjia na 56, tũgĩũka andũ angĩ 20,000, rĩu tũrongerera angĩ na 24. Twapromisire andũ 100,000 rĩa arimũ 116,000 na nĩ tũkũhingia by the 2027. O harĩa acio marandĩkĩrwo acio no andũ ona arimũ arĩa mekĩte special education mareka atĩa? Nĩ marandĩkwo nĩgetha to make sure atĩ mwana nĩ arona arimũ mwarimũ wake, na tũgoka na kĩndũ gĩtagwo individualized education planning ĩgakorwo ĩgĩka atĩa? Ĩgĩkĩka. Koguo nĩ tũra make sure nĩ tũreka ũguo, na ona andũ arĩa me thĩinĩ wa arimũ nĩ magekĩrwo in service training na retooling kũrĩa KISE na ma university maitũ ta Kenyatta University na ona Maseno na kũrĩa kũngĩ. Koguo hau nĩ tũrageria mũno. In fact, tũtingiuga atĩ twĩna shortage ya arimũ arĩa mathomete special education. Nĩ kwandĩkwo mandĩkwo na madeploy accordingly. Okay. Aya, gũkĩrĩ na mũthenya wa ira, ira kana iyo, nĩ tũronire thibitarĩ wa Kenyatta ũgĩteithĩrĩria kairĩtu, ko ndirahĩtia, kairĩtu na device ya gũtũ, na nyina arakena mũno makĩria, na akĩaria nĩ ararĩrire, arauga mwana wake nĩ arathutũkanagio kũrĩa aragĩthomagĩra thukuru. Ĩrakĩrĩ o riboti njega ya gũkũngũĩra ũndũ ta ũcio, mwana ũcio gũkorwo akĩigua. Gũkũ Kenya ciana iria tuge ina wathe wa kũigua, iria cikiumĩte bamĩrĩ iria itehotete, aciari ao nĩ macũngagĩrĩrio kũgũra macini ta icio cia kũmateithĩrĩria kana indo ta icio cia kũmateithĩrĩria. Nĩ atĩa thirikari ĩngĩka gũtigĩrĩra atĩ maybe ta aciari ta acio nĩ mateithĩrĩrio nĩ thirikari, o ĩkiugaga atĩ nĩ ĩratigĩrĩra gĩthomo nĩ kĩaiyũkio kũrĩ andũ othe, education is equal to every child? Wa mbere nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, my dear sister, hena ũhoro ũcio wa devices. Na devices ici rĩ, iheanagwo maita matatũ. Mbeca iria ithiaga capitation kwĩ macukuru igayanagio maita merĩ, imwe igatũmwo kwĩ cukuru na ingĩ igatũmwo gwĩ KISE. Rĩu KISE nayo, Kenya Institute of Special Education, harĩa Gatharani, Kasarani, Gathara-inĩ, tuga Gathara-inĩ, ĩgakorwo ĩkĩmenya cikũheanwo atĩa. Koguo rĩ, hau hena ũndũ wĩho. Ũndũ wa kerĩ, National Council for Persons with Disabilities nao nĩ heanaga devices ici county by county, ũkaihũria application ĩyo ũkaheo national, na nĩ ũgathiĩ website yao nĩ ũkuona na nĩ ikũheana. Tarĩu nĩ tũgũkorwo rũciũ nĩ tũkaheana imwe kũrĩa Kĩrĩnyaga, twĩna mũcemanio wa empowerment na nĩ tũgagĩthiĩ tũkĩregistaga nginya andũ arĩa mena mawathe. Koguo andũ makeyumĩria mwena ũcio wa kũrĩa Kĩangai hau ũguo Kĩano. Secretary to the cabinet Mercy Wanjũ, tũgakorwo na twĩna mũcemanio, koguo na tũgakorwo andũ aingĩ mũno thirikari, tũgakorwo tũrĩ a mũthemba mĩingĩ mũno. Nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ round tũgĩka empowerment, tũthiĩte Murang'a, tũgathiĩ Kiambu ĩ ũguo, na tũgathiĩ na agencies citigana, ona tũgakorwo na andũ a AG kuonania ũrĩa mũndũ ahikanagia na kĩ. Koguo Mercy Wanjaũ tũnyitanĩire hau ũguo na mũrata wakwa wĩtagwo Wangoro na andũ angĩ aingĩ we thirikari, ma CS, ma PS ũguo. Ũndũ wa gatatũ nĩ kũhũthĩra tarĩu okorwo KNH wagĩthiĩ thibitarĩ no ũkĩheo ta ũguo marekina. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa Kenyatta National Hospital. Na Kenyatta National Hospital nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra mwega mũno. Hena ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Sigilai, na Dr. Sigilai ena disability, na at some point nĩ ararĩ acting CEO. Koguo it really helps gũkorwo na andũ arĩa mena mawathe thĩinĩ wa thirikari na iturwa icio nene nene. Ta rĩu June last year nĩ twarĩ na awareness ya albinism hau, twĩna Dr. Hannah, na twĩkorwo na ihinda rĩega mũno, na ona makambuni magĩũka makĩheana, like social, corporate social responsibility. Twaki encourage mũno njĩra ĩyo ya gatatũ ya either nĩ KNH ĩnyitanĩire na andũ arĩa masupplyaga na mwana ũcio agateithĩka, kana rĩu NGO ta Kenya Society for the Deaf Children, nayo ĩkuo ĩ hau Upper Hill. Ũgathiĩ kũu ũgathimwo wega na ũkaheo. Ta rĩu ona ndarathiĩ ndanagũra hearing aid kũu kwao, ĩ mũndũ ũkũhota kũgũra, na okorwo no ũhote gũ-sponsor mũndũ na thiĩ ũgũre, tondũ nĩ a bit expensive. Ta rĩu niĩ ngũrika ndagũrire ngiri 70, nona. Icio mũndũ ũtarĩ na wĩra wĩ mwega ndangĩhota. Ndangĩhota gwĩka. Ona in fact, reke ngwĩre Gathoni, to hearing aid, ta rĩu ũngĩrora nginya karamu karĩa mũndũ ũrĩa ũtekuona ahũthagĩra rĩ, nĩ ka ngiri ta 35 kana 40. Rĩu nĩwona gakwa nĩ ka ciringi 10 kana 5. So nĩ tũkwera tũkũrũ we, okorwo no ũhote, okorwo nĩ wĩna kambuni hau, okorwo wĩna biacara, Ngai agakũrathima, teithia, tondũ andũ a gũteithio marĩ kuo aingĩ. Ta rĩu Saturday tũrarĩ na mũbira wa volleyball harĩa Kenya KCB, na ngakena mũno nĩ ũndũ wa makambuni marĩa individual, nginya kanitha wa Deliverance Church Karimoni ũgathiĩ gũ sponsor, na mũtumia ũngĩ ndĩronire ũrendia mbaũ ĩtagwo My Wood, etagwo Andrew, I think, Andrew. Rĩu rĩ, ũkona rĩu rĩ, private company cia gũkũ rĩ, ũkorwo hena mwana wĩna wathe rĩ, nĩ ekũ wheelchair rĩ, please mũgũrĩre, no okorwo nĩ 15,000 we ndarĩ nacio. Okorwo nĩ arenda white cane, mũgũrĩre. Okorwo nĩ arenda sunscreen lotions, mũgũrĩre, tondũ ta 3,000 o mweri. Na of course thirikari nĩ ĩheanĩte program icio, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na harĩa tũrahota gũkinya rĩ, tũteithanie na mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna kohoti. Gũtirĩ, Waswahili wanasema kidole kimoja hakiui chawa, na mũkũyũ ndahĩtia akiuga atĩrĩrĩ, kamũgi gekaga atĩa koyaga ndĩrĩ. Nĩguo. Nĩ ũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ igeranio, ciana gũkĩongererwo ihinda, ũkiugire nĩ 30% ya ihinda rĩrĩa ciana ici cikĩoyaga gũgĩka igeranio ciao. Hihi ciana iria itahotaga gũkorwo igĩka igeranio, nĩ maheagwo mweke ũngĩ, kana nĩ maigananagĩrio mahinda macio ma gwĩka igeranio, kana nĩ maheagwo mweke ũngĩ wa gũkorwo magĩka igeranio ici? Ĩĩ Gathoni, nĩ makoragwo makĩheo special exam, nĩ ikoragwo ciĩkuo kũringana na cukuru ũcio wega mũno. Ĩĩ, nĩ okorwo hena opportunity ĩyo kũringana na what level ĩrĩkũ, no kaingĩ rĩ, nĩ wega kũharĩria ciana ciothe ciĩke igeranio ĩ ta ciarĩ ingĩ, tondũ nĩ kũririkana rĩrĩa ndarĩ mũnini rĩ, ndoragio atĩrĩrĩ, inyuĩ mũthomaga ta ithuĩ, nĩwanyita? Koguo nĩ wega andũ magĩka igeranio me hamwe, onokorwo hena modification ĩkĩtwo ĩtagwo accommodation, reasonable accommodation, nĩgetha ndĩgakĩonane tarĩ atĩrĩrĩ, tarĩ kũbĩbwo. Aca, andũ mathomire hamwe na nĩgetha makorwo makĩonania atĩ kĩũria no kĩmwe ĩ, no kĩandĩkĩtwo na braille kana large print kana whichever other accessible format. Na ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthutũkania ciana, nĩ ciathutũkanio maybe institution-inĩ itiganĩte, he handũ mũndũ angĩthiĩ kũhũra riboti? He handũ ciana ici kana mũndũ wĩna mawathe angĩkorwo akĩona kĩhoto gĩake? Ĩĩ, ni mũno na makĩria. Wa mbere, no ũthiĩ kwa Disability Council, no ũthiĩ kwa cukuru wa nene, office ya education, no ũthiĩ kwa human rights organization, Kenya National Commission on Human Rights, no ũthiĩ kwa Gender and Equality Commission. Na koguo hena kũndũ kũingĩ mũno, tondũ o thirikari, o rũhonge ruothe rwa thirikari nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo "How did you resolve public complaints?" Yeah? Nĩ atĩa wekire kũ resolve mateta marĩa mokire? Na ũgakorwo nginya kwĩna form na nĩ tũihũragia, na mũndũ akerwo atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana ona attend. Na nĩ koguo thiĩ ũkaiga haha ndinateithĩka, na watho nĩ ũkũhete hinya ũcio, gĩcunjĩ kĩa 77 47, article 47, fair administrative action, ĩgakũhe chance ĩyo ya gũkorwo atĩ nĩ ũkuga atĩrĩrĩ, haha ndinatungatwo wega, nona. Koguo ĩyo ĩho article 47, na wamĩcombine na article 54 ĩrĩa nĩ andũ arĩa mena mawathe, bas wĩ mbere mũno. Na ona in fact, ona kũgĩthiĩ nĩ ũndũ mũnene rĩ, no petition parliament. No petition parliament, tondũ ũguo nĩguo gũthiaga, na ndanatwara ma petition maigana ũna, na ngurubu igoka igakorwo atĩrĩ, ikaiga atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda twarĩrie ũhoro ũyũ, na ũgakona ũndũ ũcio nĩ weka atĩa, nĩ wateithĩka mũno. Ta rĩu andũ arĩa me intersex, ndatwarire ũhoro ũcio na magĩteithĩka, rĩu nĩ moĩkaine. Nĩ twaragia ũhoro ũcio thĩinĩ wa cabinet the other day, ũhoro wa policy ya ciana. Warora okorwo nĩ children's policy, nĩ ĩrarora ciana iria ciĩna disability. Koguo nĩ wega, tondũ ũrĩa andũ marona makĩona mateta magĩũka rĩ, ti atĩ nĩkĩ nĩ ũratũma andũ moe action ũrĩa matoĩ, tondũ rĩmwe rĩ, andũ makoragwo magĩthutũkania ciana kana andũ arĩa mena mawathe nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Let me give you an example. Ta rĩu ũngĩkorwo nĩ tũraranĩria nawe haha, twakorwo nĩ tũraranĩria nawe ũguo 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 ũguo, hena mũndũ tokorwo ndaranyita message ĩno tũraria nawe. Wanyita, eh? Ĩĩ. Rĩu ta rĩu niĩ okorwo nĩ gwakwa wabici, video ciothe iria irarutwo, content, no magakorwo na sign language. Nĩwanyita? Ĩĩ. Nĩgetha mũndũ wothe deaf ĩke atĩa? Aigue. Tondũ amenye. Aigue na to hĩndĩ rĩu, ta rĩu tũrĩa tuonaga rĩmwe TV na cigĩka o hĩndĩ kwaranyuka news, ona rĩu discussion tuone no kwĩna mũndũ ũreka atĩa? Ũrataũra. Ũrataũra nĩgetha onake kaigua atĩrĩ, mwaũra ũyũ, tondũ nĩamuonaga na iga aratetera andũ arĩa mena mathĩna, nĩ mwaria wa thirikari rĩ, thirikari ĩraiga atĩa? Nĩwanyita? Koguo tũ accommodation tũu ũguo na tũgakorwo ta rĩu nona wĩna iPad hau. Ĩĩ, nĩ ũĩ iPad nĩ kĩndũ kĩega mũno, tondũ wa rĩrĩ, ũtekuona wega rĩ, no kũ adjust gwĩka atĩa? Ũkũ adjust. Ũkũ adjust, na nĩ njega gũkĩra autocue. Ĩ nĩkĩ? Tondũ rĩu ta wĩ haha, ta rĩu na nĩ ũndũ wa ũtheri ũyũ mũingĩ rĩ, ndiahota kuona. Rĩu no rĩu ta rĩu nayo nĩ adjustment, no rĩu rĩ, no ĩkorwo tokorwo yathondekeirwo andũ arĩa matekũhota kuona, short sighted, no ĩgateithia nginya andũ angĩ makĩria. Nĩwanyita? To nginya ũthiĩ wĩkwo assessment nĩgetha ũkorwo atĩ rĩu we nĩ wamenyeka atĩ nĩ ũkũhĩtũka nĩ ũkũhũthĩra iPad. I'm just using that as an example kuonania atĩrĩrĩ, rĩrĩa twathondeka maũndũ maya rĩ, na mateta ma moka rĩ, ti gũthita ũrathita mũndũ, nĩ gwĩteithia tũreteithia ithuothe ĩ, nĩgetha mũtũrĩre witũ ũkahũthahũtha ĩ, rĩrĩa twaneka atĩa, twanakorwo na ihinda ta rĩu. Ĩ. Koguo nĩ kũrĩ watho wa kũgitĩra. Watho wĩkuo, watho nĩ ũrahĩtũkirio nĩ president last year, na nĩ ndaũtwarĩte mbunge, na rĩu kwĩna sheria, kwĩna policy nyingĩ mũno ciĩkuo, cia mũndũ agĩkorwo eho, na nĩ ũkuonania okorwo wĩ ndagĩtarĩ nĩ watũma mũndũ agĩe na wathe, hena penalty. Okorwo hena mũndũ wathiĩ ũtanatendwo wega, hena penalty. Koguo reke mũndũ etĩkio, no tikuga atĩ mũndũ athiĩ acirithio neke atĩa. Tũkwenda andũ makorwo mena ũmenyo, tondũ na Bibilia nĩ ugĩte andũ akwa moragwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. No rĩrĩa wagĩkĩria njano rĩ, of course watho ũgakĩoya ĩ, no na mũndũ nĩ ũgũikio thĩinĩ. No ũkorwo ũgĩtũtarĩria maũndũ merĩ marĩa marĩ watho-inĩ ũcio? Ĩ, toguo ndaiga. Ũngĩkorwo wĩna ndagĩtarĩ agatũma mũndũ agĩe na wathe, hena Hena penalty. Hena penalty. Ũngĩthiĩ ũkorwo wĩna discrimination, ũkona piũ onayo nĩ ũgũthiĩ no ũthiĩte na igoti rĩtue rĩtue rĩkũhe remedy, ĩ rĩgũtue rĩu nĩ rĩakũhe wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩ na njĩra ĩhana atĩa. Ũngĩkorwo, for example, nĩ hathiĩ handũ haha hakorwo atĩ hati accessible, watho naguo nĩ ugĩte National Council nĩ ĩgũka ona ĩ modify handũ hau, ĩcoke ĩkũrĩhie. Nĩwanyita? Ĩ ndũrenda first nĩ mekuga ĩhĩ, tondũ already nĩ twĩna standards cia accessibility. Nĩ ndaria gĩthũngũ kĩingĩ mũno. No tũraigua, nĩ tũranyita. No tũranyita. Standard icio rĩ, ũkerwo we wĩ ta thirikari nĩ twacokirie indicator ĩtagwo disability mainstreaming. Disability mainstreaming, atĩ o nyũmba ciothe cia gĩthirikari no mũhaka ikorwo ci accessible kwĩra andũ arĩa mena mawathe. No ũngĩaga gwĩka ũguo rĩ, council ĩgũka ĩke atĩa? Ĩmodify na ĩkũrĩhie. Nĩwanyita? No oro hau rĩ, we onokorwo nĩ wahũthĩra mbeca ciaku rĩ, nawe ũkanyihanyihĩrio igoti. Ndiũ kana andũ nĩ moĩ ũguo. Ona wandĩka andũ arĩa mena mawathe rĩ, igoti rĩaku rĩnyihaga na 25% ya mbeca iria ũmarĩhĩte. Nĩwanyita? Nĩgetha kũ encourage andũ meke atĩa? Moke mandĩke andũ arĩa mena mawathe. Koguo hena provisions nyingĩ mũno thĩinĩ wa wathe wa disability, watho wa disability, I beg your pardon, ũrĩa ũronania atĩrĩrĩ, benefits ciĩkũ cia mũndũ ũrĩa ũrandĩka andũ arĩa mena mawathe, na ningĩ wagarara watho rĩ, ũrawerwo hatua ĩrĩkũ. Na thikũ ici ũmenye andũ aingĩ nĩ maragĩthiĩ igoti-inĩ. Nĩ wanyita? Andũ aingĩ nĩ mareka atĩa? Nĩ marathiĩ igoti-inĩ na make make sure nĩ mareka atĩa, nĩ mara nĩ mara nĩ mara nĩ mara Marateithĩka. Nĩ marateithĩka, ĩĩ. Ah, nĩ thirikari nĩ kĩũmbĩte, kũringana na ũrĩa ũrakiuga, nĩ kĩũmbĩte mũthingi mwega wa ciana gũkorwo igĩthoma kuma primary igathiĩ secondary. Mũndũ nĩ arĩkia, nĩ athiĩ institution, nĩ arĩkia. Mũndũ agĩetha mĩeke ya mawĩra, nĩ tuge ndangĩhota gũgũkinyĩra, nĩ atĩa we nĩ rĩtana rĩrĩkũ ũngĩikia kũrĩ makambuni? Wa mbere twambĩrĩrie na thirikari, tondũ yanjagia na ihenya nĩ gũkwĩragwo. Ĩ, na ngarĩ ĩhetagwo nĩ mũndũ na mũthoniwe. Thirikari, tondũ nĩyo ndĩramĩarĩrĩria rĩ, Application ciothe cithiaga through Public Service Commission kana agency ĩrĩa rũhonge ruothe rũrĩa rwa thirikari. Andũ arĩa mena mawathe, please apply nĩ ndũkae kuga atĩ ndũkũ apply. Apply nĩ tondũ hena quota ĩyo ya 5% na no mũhaka ma make sure atĩ o mandĩka andũ nĩ aigana mena mawathe. Twaiguithania hau, kambuni rĩ nĩ ikoretwo rĩu ciĩna cigoka cigathondeka nginya caucus yao iria ikoretwo ikĩka gĩtagwo diversity and inclusion. Wanyita? Ĩĩ. Tũgũkorwo na andũ arĩkũ mena andũ aigana mena mawathe. Apply tondũ nĩ ũgũkorwo wĩ consider, ũkorwo wĩ qualified. Nona, eh? Yeah. Koguo nĩ very important kuga ũguo, andũ matigaikare makiugaga matingĩhota ku apply wĩra, tondũ Ngai nĩ egũteithia tũgakorwo tũkanyitana, tũgathiĩ gũkara. Tondũ nĩ twarĩ na mũcemanio kũrĩa Germany, ũngĩ twarĩ nakuo kũrĩa UK, kwĩna global practices atĩ ona international rĩrĩa rĩu kambuni icio cionekana, nĩ irandĩka andũ arĩa mena mawathe, ona nacio nĩ cirongerera max. Nĩwanyita? Na magakorwo nginya rĩu ona product iria marathondeka cia kambuni icio rĩ, nacio nĩ irathondekwo na njĩra cia kũruta atĩrĩrĩ, mũndũ ta ũyũ wĩna wathe egũteithĩka njĩra ĩrĩkũ. Koguo nĩ ta ndĩrenda gwĩtana thĩinĩ wa kambuni atĩ we makambuni marĩa mekuo, we rĩrĩa wĩna wandĩka andũ arĩa mena mawathe, onawe no ũrathiĩ ũgĩteithĩkaga makĩria. Na ndaiga hau kabere, njokere o rĩngĩ, ona tax base yaku nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũnyihio. Magoti marĩa ũrarĩhia ũrarĩhio nĩ is actually deductible. Nĩ wanyita? It's deductible, income ũgakorwo atĩ nĩ kweherio. Okorwo nĩ tax ũkeheria, tax deductible, nĩgetha ũkanyihanyihĩrio kĩ igoti rĩaku. Aya, tũtathiĩte na mbere. No ririkane ona ũgĩka ũguo rĩ, mũndũ ũyũ nĩ ũramũhota wamũhe wĩra na nĩ arauta wĩra wake, matigũkorwo makĩũriũa riũa na kũu ũguo, tondũ megũikara hau marute wĩra nginya ũrithire. Wanyita? Ko hena ka advantage, tondũ mũndũ kwĩna mũndũ ndũramũkora desk-inĩ, no mũndũ aikara haha rĩ, ekũruta wĩra ũcio nginya kĩ atĩa, tondũ ndarĩ na maũndũ ma gũtinda akĩũrũra kũu. Wa kerĩ, nĩ wateithia mũndũ ũcio ndagakorwo independent, nĩ wanania nĩ ũndũ possible atĩ mũndũ ũcio kwĩrũgamĩrĩra, na mũndũ ũcio nĩ asupport andũ angĩ, na nĩ wamũheithia gĩtĩo. So nĩ wona rĩu twakorwo tũnyihanyihĩrie mũrigo na mwana ũrĩa wanathomithio nĩ mũciari, ũgakĩonia mũciari ũcio akona atĩrĩrĩ, ndarutire wĩra wake watu. Generally, of course, nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ ma mawĩra, na twarora ta thirikari for the last 3 years nĩ gũkoretwo gũthondeka mawĩra ta 2 mirioni ũguo ĩtwa matara mothe ũguo. Koguo twakorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, of course thĩna wa mawĩra ũkoretwo wĩkuo na ihinda inene mũno, no rĩrĩa wakorwo waneana mwana waku akandĩkwo wĩra na we mwĩ mwene kambuni ũkamwandĩkithia wĩra rĩ, kana ũkamwandĩka wĩra ũcio wĩna wathe rĩ, nĩ wanyihanyihia mũrigo wa gũkorwo atĩ mũndũ ũyũ ndegũthiĩ bara athiĩ kũhoya. Wanyita? Ndegũikara mũciĩ agĩe na depression. Mũndũ ũcio rĩ, nĩ wanjia kuonania kwĩ mũingĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ no ahote. Koguo we nĩ ũra contribute na njĩra handũ akuga atĩrĩrĩ, ĩ andũ aya maruta wĩra atĩa, nĩoka nĩ akuonia kaũndũ ũrĩa wagĩ kũmodify nĩgetha mũndũ ũcio arute wĩra. Nĩ max gwĩ kĩ twĩ kambuni, tondũ kwarora rĩrĩ advancement ya kambuni iria cina maũndũ marĩa mareka tofauti na arĩa angĩ rĩ, yaku nĩ gũ stand out, tiguo? Yes. Na rĩu tũrarĩ na ona ngereno tũraheanire last week, last year, Safari Park, ĩtagwo Gender and Disability Inclusion Awards. Quite a number of companies maraika atĩa nĩ ũndũ wa wĩra mwega marute Marutĩte, marutĩte. Why should it not be your company? Ũkonania onawe ĩno nĩ tondũ it's an area onawe ũngĩ excel na onawe ũkaigua nĩ weka ũndũ wega, to to kũ earn profits, to gũkorwo atĩ nĩ wanjũrithia wĩna mbeca cihũrĩte bengi, nĩ mĩtũrĩre ĩrĩkũ ya andũ ũteithĩtie. Ũteithĩtie. Na ũrore atĩrĩrĩ, andũ ta Bill Gates, na na Warren Buffett na arĩa angĩ ma ta rĩu kũratuĩka atĩ by 2045 Bill Gates foundation yake nĩ ĩgeka atĩa, nĩ yakorwo ĩkĩ wind up, aheanĩte ta ũtonga wake hakuhĩ wo. Nĩ Tondũ nĩ araũgaya. wagĩthũkũma ĩ, nĩgetha ũgacoka ũrigie na ũtonga. Tuokire tũtarĩ kĩndũ na tũgeka atĩa? Ona tũgacoka tũrarĩ mũcemanio ũngĩ, birthday ĩngĩ ya mũrata ũngĩ witũ, Ngai amũtanahĩire mũtumia, araiga atĩrĩ, nĩguo you came with nothing, tũteithie andũ. Nĩ Teithia legacy andũ. ĩrĩkũ ũgũtiga? Watiga. Ta rĩu gĩkorwo rĩu we ũcio nĩ wathomithirio nĩ mwana ũcio nĩ ũguo ũguo, na ndũgatinde ona ũkĩanĩrĩra, Ngai nĩ onaga hitho-inĩ, nĩ kĩrathimo ũratigĩra njiaro ciaku, handũ ũkorwo watiga maũndũ maingĩ manene, mbeca nyingĩ cikanjia kũrũĩrĩrwo. No wahutia mĩtũrĩre ya andũ acio rĩ, ona Ngai igũrũ nĩ egũkũrathima, nĩ kwĩgaĩra kĩrathimo. Yeah. Amen. Ke twambe tũririkanie mwĩroreri igũrũ rĩgiĩ Mathaga Festival, na tũrĩ ona kĩũria we mwĩroreri nĩ ũgũkorwo ũgĩtũcokeria. Kwĩna mũgithi Mathaga Festival na ĩkũrĩa ũguo mwena wa Ruiru, Kiambu County, na ũkorio we kana hihi nĩ wĩharĩirie gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ndumo ĩno mwaka ũyũ wa 2026. Ceceni ya Kameme FM ũndũ ũmwe na Kameme TV magakorwo magĩkũrehera Mathaga Festival. Nĩ ũgoka ũcemanie na pilot mwenyewe, First Officer Jeff Njoroge wa Kĩgwa Kũhihwo Mũrĩo, na magakorwo marĩ na DJ Karis 254. Nĩ mũthĩ ũyũ wa Jumamothi tarĩki 17, nĩ mũthenya wa rũciũ, nĩ harĩa ũguo Kiambu Valley Gardens, mwena wa Kirigiti. Kirigiti ĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Mathaga ma mũthiki magakorwo magĩterebwo nĩ mũini, nĩ aini Samido, John Mbũgua, Joyce wa Mama, Wacuka wa Mũcendo, Waithaka wa Jane, ũndũ ũmwe na Tony Young. Ũgakorwo ũgĩtukanĩrio nĩ DJ Nitram, DJ Mo, DJ Joe Mfalme, nĩo magakorwo kuo magĩgũtukanĩria nyĩmbo. Nake MC nĩ MC Hype D, na kũingĩra nĩ ũgakorwo ũkĩrĩhio ciringi 1500. Alibad ũrĩa ũgakorwo ũkĩgũra tigiti ĩno mbere ya mũthenya ũcio ũgakorwo ũkĩrĩhio ciringi 1500. Tigiti wa kerĩ, okorwo nĩ ũgagĩkorwo ũcereirwo gũkĩoya tene, nĩ ũgakorwo ũkĩrĩhio 2000, na mũngĩenda kuoyanĩra gũturanĩra andũ atano nĩ mũkaheo discount na mũgakorwo mũkĩrĩhio ciringi 6500. No ũgũre tigiti ũyũ kũhĩtũkĩra thimũ-inĩ yaku, no ũ dial *826*35#, *826*35# nĩguo ũkorwo ũkĩamũkĩra tigiti ũyũ. Mũgithi ũyũ ũgakorwo ũgĩgũkinyĩra live kũhĩtũkĩra Kameme TV ũndũ ũmwe na Kameme FM. Koguo nĩ Kameme ga kuona na Kameme ga kũigua. Tũkũrie kĩũria gitũ nĩguo ũkorwo ũgĩtũcokeria, na kĩũria gitũ tũrakũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Arahũka Rĩkĩratha, ndumo ĩno ĩgakorwo mwena ũrĩkũ? Ndumo ĩno ya Mũgithi Mathaga Festival ĩgakorwo kũ? Na we ũgĩtũcokeria no ũkorwo ũkĩhotanĩra tigiti wa gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa ndumo ĩno kana mũgithi ũyũ. No tũtũmĩre namba yaku kũrĩ namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ 0791 084724, 0791 084724, nĩguo ũkorwo ũkĩgwatĩra mweke wa kũheo kanya ga kũingĩra thĩinĩ wa Mathaga Festival marĩa magakorwo magĩtabanio mũthenya wa rũciũ. Tũgĩcokereria kana tũgĩthiĩ gũtiriha, mheshimiwa, nĩ tũrona president nĩ arathiũrũrũka akĩheana mbeca rungu rwa mũbango wa Nyota. Hihi harĩ ũrĩa andũ arĩa marĩ na mawathe marakuruhanio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, kana nĩ mũndũ wothe ũrĩa ũgũkorwo ũgĩcagũrwo kũheo mbeca ici? Ĩ, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ũguo, na njuge nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa tũthiĩte tũiyũkĩtie andũ arĩa mena mawathe. Ndiũĩ kana nĩwonire the president akĩ one of the beneficiaries wena wathe arĩ na crutch. ĩ ĩ Tondũ anake na airĩtu a mĩaka kuma 18 nginya 29 nĩ mũndũ o wothe, no wĩna disability, wĩna wathe, nĩ up to 35 years. Nona rĩu ũgakĩongererwo mĩaka ĩngĩ 6, na kaũndũ kau nĩ kega mũno tondũ nĩ kũ recognize atĩrĩrĩ, aya nĩ matigĩtwo thutha. No kuona biũ andũ nĩ makenete mũno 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 nĩ ũndũ wa program ĩno ĩtagwo Nyota. In fact, ndĩronaga andũ angĩ makiuga hau atĩ ciathire ciaikũrũkire. Program ĩno nĩ ya makĩria birioni 20, na ndũrĩ wona andũ mahetwo mbeca ũkona nĩ wekĩrwo kĩmanjĩka ngiri 22 nĩ cieka atĩa, nĩ ciaingĩra. Na pathway nĩ cigana? Nĩ ithatũ. Hena arĩa mekũheo startup capital, hena arĩa mekũbundicwo makorwo na skills cia employability, ũrĩa mangĩandĩkwo wĩra, na hena angĩ mekũheo nginya certificate. Mũndũ nĩ atũrĩte oĩ ũhoro wa gũtura kĩndũ no ndarĩ na certificate, ĩtagwo recognition of prior learning, na basically saving culture ĩ tondũ andũ makorwo makĩmenya ũrĩa gũsave kĩ, gũsave mbeca, maũndũ maigana mana nona gũsave mbeca. Nĩ wekĩrwo cia startup capital, nĩ waheo skills cia ũrĩa ũngĩandĩkwo wĩra, na at the same time nĩ wa recognize, okay, okorwo ũtũrĩte wĩ bundi wa mbaũ na ndũrĩ na karatathi kau. Koguo program ĩno ya Nyota nĩ njega mũno. Makĩria milioni anake na airĩtu 1 million nĩ meyandĩkithĩtie hamwe na arĩa mena mawathe. It's a very inclusive program, na tũgũkorwo tũgĩthiĩ ũguo. Ta rĩu president ĩrĩa arĩ mwena ũrĩa wa Machakos kũu Machakos, kũngĩ, yes. nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka mwena ũyũ ũngĩ wa Kiambu na kĩ. Ũkona that kind of joy atĩ nĩ tũrakinyĩra ĩno mbeũ njĩthĩ, ĩ tondũ nĩo the majority actually. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũũ. Kenya rĩ, harĩ andũ milioni ta 55 ũguo rĩ, 46% nĩ ciana 18 years and below, so we are a very young nation. Nwanyita no mũka tũkĩiyũkia na kũ make sure ciana ici citũ rĩ, nĩ twacihe mĩeke ya kwĩrũgamĩrĩra. Ĩĩ. He mũndũ haha ũranjũria atĩrĩrĩ, atĩ no nginyanagia president na mũnini wake marũmanĩrĩre nĩguo gwĩtigĩrĩra atĩ tabarĩra ĩno ya kũheana mbeca ya Nyota nĩ yagacĩra. Matarĩ ho mbeca ici itingiuma. Rĩu ũcio nĩ mũndũ ũrenda gũcogotha hanini. We tiga kwenda gũcogotha we. Mũndũ ndakuonera 18, president nĩwe mũnene wa bũrũri. Ehe, na we rĩ, nĩwe ũtũtongoragia. Ici launch cirekwo kũndũ guothe, athiĩ mena mũnini wake, because mũnini wake nĩwe principal assistant. Assistant na ma minister na ma PS. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, andũ maraihĩrĩrio makarakara, makuhĩrĩrio we nawe wakorwo wĩ wa mbere nĩ No mũhaka. Kĩũria mareyũria. Aca, kĩũria kĩu rĩ, nĩ kĩega ĩ, no ndirona ndĩrenda kĩna ka mischief keho, tondũ rĩrĩ ũrakĩũria ũhoro wa Nyota, ona bara akĩrigwo agĩthiaga akarugũria, ona okorwo nĩ maũndũ ma education akarugũria. He is the number one program ĩno nĩ very close to his heart, tondũ nĩ endete kĩrĩa andũ anini, young people, mbeũ njĩthĩ. Na rĩu rĩ, noyo ta hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ma protest ma Gen Z rĩ, ĩtigo maigire twenda kwaranĩria nake. Tũkuhanĩrĩrie, agĩũka nginya X space. Nĩwanyita, agĩũka nginya X space. Rĩu nĩkĩo arĩa a interact nao, nĩũrona ũrĩa karathiĩ weka ũndũ, ũkona nĩ ma interact ũguo, makaina ũguo kĩ Gen Z style, magĩka tutam ũguo. Na hena slogan ĩngĩ tũrathondekire ĩtagwo "Bili kwa wili". Ndiũĩ kana nĩmĩiguĩte ũguo, "Bili kwa Wili. Tutam, bili kwa wili". Ehe, rĩu rĩ, magacoka hau tondũ nĩorire nginya ũrĩa arendirwo nĩ kana kũrĩa Nyĩrĩ. Nĩwanyita? Ehe, Ũngĩona karĩa karegire nake. Ĩni, ũngĩona mwana ũkũrega nawe, we wĩ mũrathime na wĩna ngoro njega, na ũcio nĩwe president witũ. Koguo we ũraiga ũguo rĩ, reke president, ona rĩrĩa tweka campaign twathiaga nake kũndũ tũmatũra-inĩ kũu ground, tondũ endaga kũiyũkania na andũ, tondũ we Koguo nĩ no ũhoro wa njĩra ũhacĩra. ĩmwe, no njĩra ĩmwe ya gũgĩetha kũmatha kura. Ti ũhoro wa kũmatha kura, nĩ kũkuhanĩrĩria. Kura nĩ thiri ya mũndũ nĩguo, no rĩu hena andũ makoretwo makĩaria maũndũ ĩ makwenda kũmenithĩrĩria president, no kwaranĩria nĩ kwendana na gũkuhanĩrĩria. Reke tũtige gũtinda tũkĩaria ciaca icio rĩu rĩ. Ehe, waikara wathiĩ rũraya gũcarĩria Kenya nĩ ũthire mũno. Rĩu ningĩ rĩu aca, na reke ngwĩre, ũkorwo hena president ũrutaga wĩra nĩ William Samoei Ruto. Arutaga wĩra kũhinyia kũhinyia, ona ndiũĩ akoma thaa cigana, na nĩ onire nginya president, the deputy president, Kithure Kindiki aingĩra nake noguo areka. Ta rĩu tũrarĩ na mũcemanio, tũrakorwo na ma ministers, ma PSs, andũ thirikari-inĩ, MPs, kĩ acoka marathiĩ kũu. Wanyita? Ĩĩ. Na hwainĩ ũkuona me kũndũ kũngĩ, tondũ bũrũri ũyũ nĩ mũnene na ũkwenda mũruti wĩra ta president witũ. Thengiũ mũno makĩria, nĩ twakena mũno mũno makĩria nĩwe kwaranĩria hamwe na ithuĩ, na tũgakĩhoka kũrũmĩrĩra ndereti ĩno nĩ tũkuona andũ arĩa makĩrĩ na mawathe matiganĩte nĩ marahũka. Aciari na inyuĩ mũhĩmbĩrie ciana icio, tondũ tũkiugaga atongoria a rũciũ nĩ aya maragĩciarwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtongoria mheshimiwa mwaria wa thirikari Dr. Isaac Mwaura. We agĩkinyĩire hau, tokorwo we mũtongoria wa rũciũ wa bũrũri e hau mwĩ nake. Koguo nĩ wega gũkĩhĩmbĩria ciana ici na gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakĩamũkĩra mathomo gũkũ bũrũri-inĩ. Mheshimiwa, sekondi nini, ũkorwo ũkĩheana kiugo kĩa mũthia tũgĩtirihe tabarĩra ĩno ya Rĩkĩratha. Nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa othe handũ bũrũri ũyũ witũ wa rũma, please tũiyũkie thirikari ĩno. Nĩ thirikari itũ, nĩ ithuĩ twamĩthurire. Tũtige gũtinda tũkiuga ĩ rũmena na kĩ na ĩ maũndũ maingĩ tũrakĩigua andũ makĩrwo kũrĩa. Twaranĩrie na wĩna kĩũria ũria, na rĩrĩa twĩkuo ithuĩ ta gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya thĩinĩ wa thirikari, no ithuĩ tũrateithĩka. Nĩkĩo ndĩhata mwaria wa thirikari, tondũ nĩ twekire atĩa, twamĩkirie kũrĩa ũhoro ũcio wa gũkorwo tũkĩhũranĩra andũ gũkũ, ĩ tũthiĩ mũng'ethanĩro, tũgũteithĩka nakĩ? For honestly, tũnyite ũguo, tũhoere bũrũri witũ mũno. Andũ arĩa othe ahoi Ngai, nĩ ngwenda kũmwĩra tũnyitanĩre ũhoro wĩgiĩ mahoya, tondũ bũrũri witũ wagacĩra noguo nawe ũkũgacĩra, nĩgetha tũkorwo na real revival, spiritual, economic, politically, na mĩciĩ itũ ĩgagĩre na tũkorwo tũkĩendana, tondũ tũrĩ andũ amwe. Ĩni. Thengiũ mũno makĩria. Onawe mwĩroreri, tũgagĩcokeria ngatho nĩwe gũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ. Dr. Isaac Mwaura, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gũkorwo ũgĩkinyĩtie thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV. Tũkaigua tũtĩkĩte mũno makĩria nĩ gũkorwo tũrĩ na mwaria wa thirikari na ũrĩa ũragĩtetera andũ arĩa makĩrĩ na mawathe na gũkĩhinyĩrĩria atĩ thirikari nĩ ĩragĩtigĩrĩra atĩ ciana iria irĩ na mawathe nĩ ciamũkĩra gĩthomo na njĩra ĩgwete. Hau niho ngũkorwo ngĩtirihĩra tabarĩra ĩno ya Arahũka Rĩkĩratha. Tũgacokia ngatho nĩwe gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire thaa 6 cia kĩroko nginya rĩrĩ cirathi kwĩhanda thaa 4 cia kĩroko. Rĩu ngũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ ma tabarĩra ya kũrekereria kondi, ngagĩkwendithĩria wĩroreri mwega. Niĩ tũgũkorwo tũgĩcemania wona cihanda thaa 1, thaa 7, ngĩgũtambũrũkĩria marĩa megũkorwo mahanĩkĩte thĩinĩ wa icigo itiganĩte thĩinĩ wa mohoro gĩtau. Gĩa na mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, ũrorĩmia gũkumia. Kameme TV.